Lega twakereita kidia odi na anyi no ngine jukire na getumi. One reason udumo digeta kuga toto tukeriwo ona tukiarie mamata tukenia ne athirikari eno. Wapere ni nyamu icio twaigwa ireto abduction. Utie kendo keruo takuthika mundu kana akorwo ari boici tutikwenda kumuthika. Wakeri ni tutige ukona atongoria maratutwarithia ta tuteciragia. Rĩrĩa ũkũigua CS wa health akiuga tũratũmire mbeca cia SHA 120 million, gũgacoka gũgathiĩ gũkondeka hatirĩ thibitarĩ ĩrĩ hau yathirire mĩaka 10. Mbia icio rĩ ona itarĩ mũũgĩ mũno rĩ irathire mĩhuko yao. Ikeria yodoge keke gomo twero capitation gotire kana kwa hiyo ni tunyamu tunini tushoke behu no le toy miakero theri kwa beli ya kebake yaga prima itagiri magana meri ni ore akwari mbesha kaisi akiaga na hinyati ari watema capitation yo gotire. Eno ne vitali uge SHA nyene leketie SHA dirisho na kuzi vitali gerodi kizole leketoge na virikari responsible. Whatever you say is what you do. Yogere kaono kaji. Amusho. Nake. Kamutieda. Mheshimiwa George